Nĩguo kũhũrana na mathĩna ma meciria marĩa magomagira andũ, borithi a njera nene ya Thika, Mara Njaũ, Mwea na Murang'a nĩmambĩrĩirie mũthako wa mũbira wa magũrũ nĩguo kũhũrana na mũrimũ ũyũ. Akĩaria hĩndĩ ya mũthako ũyũ ũrĩa ũrathakagĩrwo kĩharo-inĩ kĩa Thika Technical Training Institute, mũnini wa mũnene wa njera nene ya Thika, Geoffrey Mbugua, augĩte atĩ mũthako ũyũ nĩ wa kũrehe hamwe borithi othe na kũmateithĩrĩria gũkorwo makĩrũnga mĩtugo hamwe na kũmeherania na ũnyui wa njohi, ũndũ ũmwe na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Games are so good to officers in that currently, we have stress levels are so high. So in the event that officers are engaged in these activities, then you find even teamwork. We enhance the teamwork and we build capacity amongst ourselves by interacting with each other, and that ends up even bringing the moral of the officers up. Athaki aya matongoretio ni Moses Musia kuma njera ya Mwea maugĩte atĩ mũthako ũyũ nĩ ũkũhota gũteithia arĩa magũmĩirwo nĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia gwĩkũra kuma mĩnyororo-inĩ ĩno. Sports inasaidia sana officers kwa sababu mtu wakati amecheza, refresh mind, amekuwa fit, hata akienda pale kazi hana stress yoyote. Talent ziko. Nafikiri ni vile hawajapewa nafasi. Wakipata nafasi wanaweza hata wakilisha nchi yetu hata mbali sana. Talent iko. Tunaomba tu viongozi wetu watupatie nafasi, watuongoze mzuri, watupe sponsorship, at least tuinue hata vijana wale wako within. Patrick Maina Kanyoto wa kuma njera nene ya Thika augĩte atĩ mĩthako ĩno ĩkoretwo ĩkĩmateithia kũhũrana na mũrimũ wa meciria, kuona aingĩ ao makoretwo makĩruta muoyo na njĩra ya kũnyua ndawa o hamwe na kwĩita. Wa mbere nĩ gũcokia ngatho nĩ gũkorwo atĩ thĩinĩ wa mĩthako ĩno tũrathaka nĩ ĩkoragwo ĩgĩtũteithia mũno twĩ ta officers, tondũ nĩ tweheragia ũhoro-inĩ wa meciria maingĩ. No kuona thĩinĩ wa bũrũri witũ tũkoretwo twĩna maũndũ maingĩ, thigari ũgakora nĩ cireyũraga, nĩ cireka maũndũ matagĩrĩire, ti maũndũ mangĩ. Nĩ ũgakora mũndũ aingĩrire meciria-inĩ mũno na hatirĩ ũndũ rĩngĩ ekaga wa mĩthako kana kĩ, rĩu meciria mamũkĩra ũgakora nĩ areka maũndũ ta marĩa. No wa mbere woka haha wathaka, ona ũcweta ũguo, fitness ya mwĩrĩ waku ĩgakorwo ĩkĩonekana. Koguo niĩ nĩ nyonete hena ũgarũrũku mũnene mũno thĩinĩ wa thigari iria tũkoretwo tũkĩgucĩrĩria mwena wa mĩthako. Njera nene ya Thika nĩyo ĩrahotanire kũrĩa ĩrakorirwo ĩkĩinũkia gĩkombe hamwe na mũbira wa magũrũ. Gũkũ arĩa marahotirwo makĩinũka na mũbira. Ngiribotera Njata TV kuma Thika, njĩtagwo Kate.